Nitosho kolege todo nidaga tafari leno nidaihu twamiganye maita meri rekeri tutirihe mwena ucio wa keri turore famili cingi nacio mathina maria ikoragwo nacio na topic itu no ino ya kwaria uhoro wa insanity maundu maria mekagwo mundu arora kona nitwagoroki biyo tondu ti undu wa kawaida ti undu wikikaga miciini ino ingi mici ino riu ndirenda kurora thaa ici ni mici ya middle class na kwa andu atongu kana kwa andu athomu aria kana andu a kanitha aria marenda kuonania kwao ni kwega gutiri na thina ta kwaria arimi anini rigi kubwa nayo thina uria ukoragwo ho ni ati mbara ya mwiri no yage kurwo in public no tikuga ndirwagwo bedroom kana andu mehithite no yo ndikoragwo inene ta emotional violence iria ikoragwo kuo emotional abuse niyo ukoraga murevi ake andu ake na emotional abuse ni kuga riu guthirikio kunyururio kurumo gucinurwo no aremwo ni kurwa bara physical tondu andu aria maraikara matura-ini ma estate na kii iyo no irehe thina actually ona ni mekuingatwo koguo riu game ya murevi ni thiaga kirathi iguru no undu uria munene riu murevi ikaga ni financial abuse ni kuga ni aimaga family yake mbia cia mahuthiro tondu ni arenda kunywa na akarekereria mutumia mawira mothe ona ena uhoti ona ena utonga mukiru ati ona ndirakinina mbeca icio ciothe ni kaba agacitange na kuu no ndarateithia mucii wake ugakora mutumia riu niwe restrain no ureka maundu mothe na iguru ri uguo no ararumwo ni arathirikio ni aranyururio ni arairwo ni aracinurwo koguo riu ukona maundu macio mekagwo thiri-ini ringi ona ciana itari ho marekwo naguo mehithite kana ciana ciho no gutari mundu ungi wa nja na nona riu iyo tondu ti mbara ya mwiri andu a itura matingiona nake mundu uyu wagerio maundu-ini maya akageria kwihitha kugeria kuonania uria mucii wake bado urio mwega kuguo akiuma mbere ya andu ni ukuona ni arageria kwihumba wega ni arageria kwigemia gutoraga kari kega gwika tumaundu tunene twa iguru andu mone family ta iria oho wega no uma ni ati ona agitheka ni ukuona mitheko yake ina ruo ni ukuona mundu ucio ena kiha ni ukuona mundu ucio ena ruo ni ukuona ena ihoru ona no wone ona hihi ona gutheka no hinya na hihi ukuona onake ni ari na maundu ma marakara mareyumiria tondu wa emotional abuse na financial abuse iria aragererio undu ungi ni ati twiragwo njohi ithiaga na hiki na nyama tondu andu aya mena uhoti wa mbia famili ya murevi mostly in the upmarket ni ukuona kaingi ni kuri uhoro ucio wake njohi ya hiki na nyama mathii choma muthuri agathii akadisappear thiku nyingi agathii mici ingi akaga gucoka mucii tondu ni erugamirire tondu ena uhoti ucio riu akahiana tari guthirikia kana kunyururia mutumia wake na hiki angi na tondu mutumia ucio ndari kundu angithii riu mutumia ucio agakorwo na ruo ruingi muno ona ringi hiki ucio makamuhurira thimu makamuthirikia na maundu macio ri ti ma kawaida tondu mundu wendete mundu ungi ndangimwika uguo no nona riu guku murevi ni arahota gwika ena atari na thithi na atari na guoya gwika famili yake gwikania famili yake maundu ta macio na ithuĩ twĩkaga atĩa twĩ ta famili ni undu wa uhoro ũyũ wa thĩna wa njohi ithuĩ na ithuĩ game itũ ĩkoragwo ĩ igũrũ itũ nĩ ya kũmũima irio ũkariganĩrwo mũndũ mũhũtu
ni mudu murakaru na ruku ni kwarerutira bara na todora muima hena chance ne neti hi yure ikara gwake umire kwa nyu gyoka gwake urai miru yure hi ne ona ni sho nobule but ni wa muima na kenera menya wega ni kumuima wa muima kana koro ni uku muhe irio irio ci hau okay hiuhirie okay ikalie okay esa mutumia karega kuoya wira wake wa utumia na ni back actually ucio wari thina wakwa irio ciekuo no ni ndaiguaga uru muno ati ni ngukira utuku na ni hindi ndeigirira njukirirwo nyingi kuhiuhiri tondu tukiria guma rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria mũndũ working class na andũ a mid level meyũragia kana mũirĩtu wa wĩra ũkĩrĩa sabu rĩu ĩyo ĩga create resentment he mũthuri kũrĩ andũ ake akanjia kũrĩa na kũu nja ona irio cianyu ndakarĩa na inyuĩ mũtigakĩgũrĩrwo ũndũ ũngĩ twĩkaga na ndakorire ngĩka nĩ atĩ tũkageria kũhitha njohi ũyũ tondũ nĩ tũrona njohi ĩno nĩ ĩramũthũkia kwoguo tondũ nĩ middle class rĩguo nĩ arainũka na njohi ũririkane ũrĩ mũthĩni nĩ kumi kumi kwa mama pima aneagwa kau nĩ kĩrĩria gathiĩ kwoguo ũcio ndarĩ na njohi ũngĩũka kũhitha no mũciĩ ũyũ wa bamĩrĩ ĩna ũhotirĩ ona hihi njohi ĩ kabati-inĩ kana okorwo ti ũguo rĩ nĩ athiĩ ũka nayo mũcuba mũgima wĩra witũ rĩu ona twĩna irabu-inĩ nĩ kũmĩtaita tũgekĩra maĩ kũmĩnyuanyua kũmĩkĩra maĩ kũmĩhitha oka nayo mũciĩ tũkariganĩrwo mũndũ ũyũ rĩ bado ena ũhoti wa gũthiĩ kũgĩra ĩngĩ niĩ nĩ ndirikanaga kĩambĩrĩria ndanjĩtie kũnyua kũmũikaria nĩgetha ndakanyue nyingĩ na wakwaria ma arĩ nyuĩre yothe arenda ariuma hau aigania ti tondũ no amũikaria na hĩndĩ ĩyo nĩ ndiganĩirie nĩ sandĩ nĩ ndiganĩirie ciana rũciũ nĩ magathiĩ cukuru rũciũ nĩ tũrathiĩ wĩra ithuothe ngathiĩ kwĩherithia rĩmwe ngĩanjia kũnyua ngĩigua nyamũ ĩno nĩ ndũrũ mũno nĩ mwĩrĩ wakwa ndwendete kwoguo ngona wega nĩ kĩ nĩ kũmĩita ngacoka hau ndaita ngongerera maĩ rĩu niĩ ndarĩ wĩra wakwa nĩ kuoya kĩara ngahara harĩa ndona ĩkinyĩte ngaita ngongerera maĩ nĩgetha ũkanyua ndakarĩo mũno nake mũndũ wakwa ndarĩ na haro naniĩ etu athiĩ kĩoro arora mĩtugo yakwa athiĩ ngĩramba agũra gakuota harĩa kaunta ekĩra mũhuko na tũkĩinũka nyite guoko wega mũno tũinũkanie kũu mbĩ ebangire tene rĩu ngĩona ũcio nĩ wĩra wa gũte tondũ ĩno ndaita bado ndenagiria agũre ĩngĩ kwoguo nĩ wĩitangi wa mbeca na nĩ niĩ ndĩra contribute njoke njuge ndirĩ na mbeca cia kũheo cia irio na no nĩ njĩkire ũguo ndahitha ona kana nĩ thaa inyanya thaa kenda rĩrĩa rĩigwo nĩ arabatara no arĩũkĩra athiĩ akagũre ĩngĩ kana akorwo ena stock wahithĩte kũndũ kũingĩ rĩu ngĩona ũcio nĩ mũrimũ ndekaga wa cat and mouse tondũ ndũramũcinda embere yaku na kũnene mũno kũ make sure nĩ ĩigĩire stock ũndũ ũngĩ twekaga nĩ kũmwohithia middle class nĩgetha tuone na andũ aya mena hinya twĩciragia atĩ nĩgetha tũmakie mũndũ ũyũ atige njohi mũkamũbangĩra ũrĩa kũnyitwo nĩ thigari athiĩ atwarwo thĩiniĩ then tũgeka wega tũgathiĩ tũgakĩmũcerera rĩu mũndũ ũyũ ekũrĩa starehe mũgathiĩ na iria na mũgate mũgacoka no nyũmũ rĩruta mbia cia kũmũruta kwoguo rĩu erĩ mũndũ ũyũ rĩ no aranyua no ahũthĩra mbeca ciaku kũmũnyitithia no ahũthĩra mbeca ciaku kũmũruta na ndanatiga njohi na menye nginya na kũu thĩiniĩ athitangagwo nĩ kĩ athitangagwo nĩ tondũ wa either nĩ akocire inene kana hihi nĩ agĩtwarithirie ngari e mũrĩu
no dake digali tigike muha isu de ni tondu ni anyute njohi tondu bururi wa Kenya mawatho ni metikiritie mundu wina miaka 18 ina na uthi na iguru kunywa njohi ni freedom yake no riuri ugoruki ucio urokira ate mundu ni murwaru handu hatu mutware thibitari wa mutwara borithi riu hau niho ndanjirie kuona ugoruki tondu mirimu itwaragwo thibitari riu uyu ri na mirimu iria ingi yothe tutwaraga thibitari uyu ri watwara borithi borithi igwika atia na ticio ndagitari riu hau ngianjia kuona tubihirie twakwa ni tu strange undu ungi ni ati ukahitha cabi cia ngari ukahitha ATM ukariganirwo ni aguthie in person arugame bengi na arute mbeca kaunta-ini angiona ri maundu macio ni urimu mutheri ngitigana namo tondu nindonire riu haha-ri ni atia ndeka hatakiri ndina achieve uria ngwendaga tondu wahitha cabi cia ngari arutithitie ta ithatu ngari no irithie na ndui kurihithitwo wathi kuhitha ATM ni athire bengi kaunta na aruta kiria arenda na thii make riu ngiona muteng'eria na muteng'erania ri gutiri utarahuma na ngiona ni uguruki mutheri tondu ndira tutirateithania gutiri ura tutira achieve undu uria ndirenda atige njohi ona tutiragikuhiriria riu ni maundu marathuka makiria tondu riu ni hindi ndira create marakara hari we na ni frustration maundu magatuika was undu ungi ni andu ndaiguire ngena ngiobserva ati ni kuri andu nginya makinyaga makiro ikiro ingi excess ati family ya murethi ni ramubangira atwarwo mwacari ni getha make mwacari gutiri undu ingi ketume mundu ucio atige njohi ririkana uyu ni murimu maundu ucio angikorwo na condition ya ngoro ona no akue mugeciria ni kumumakia muria mumakia no akue and that is not a solution tondu ndigiragia he mundu wega ni atwaritwo seminary na ndiagiririe anyue njohi no tanina gutwara mundu borithi ndigiri kumugiria anyue njohi the two are not related kindu kiria kingimuteithia gutiga njohi-ini akiaririo ni ndagitari kana mundu wa ii uria ungituma ahote kumake mind yake gucenjia no ti kumwohithia equally ni tuma stajagira kumatwara rehab kia hinya ati ni getha tuone kana ni egutiga ahingirwo kuu mieri itatu ni egucenjia na angi makirikia kuma kuguo na muthenya wa mbere ukagathiite na akamenywa ukona ndunateithika tondu ki rehab na nikuo kwega muno nikuo kumahonagia ri ya backfire tondu ti wewe yendera mundu mugima atangiendera undu ona mungimu force ona mumwikire by force ndangicenjia mitugo yake koguo ri ukarora ukona maundu macio ri handu ha guteithia ri magoka magathukia relationship piu magatuma murevi agia na thina wake makiria anyue excess riguo na guthirikie makiria na anyue muno ni tondu ena bitterness na resentment na inyue mugaitanga indo makiria tondu mbeca icio urihire rehab na ti mbeca nyinyi wira wake be at stake family na relationship yanyu ciothe ni ciathuka na bado ndona achieve tondu ukwendaga atia ukwendaga umutware ku ni getha atige ndanatiga wamwohithia ndanatiga atia makiu ni thigari ugakora kuona nio ma ndastandaga muno ni kuhingura guroko angiaga kuhingura roko ni agukua koguo ona ni mamuigiire yake ugakora watuika warega gutuika mutumia mukindiriku mucii ati riu ni urarega kumutungata mucii agaguthirikia na hiki na kuu akiri na mbia riu maundu magathuka makiria magathuka makiria na handu ha guteithia ri ugakora riu ri uyu ongerera ngia yake ya kumukuherithia na maundu maritu makiria na we ongerera yaku ona mungitura mwikana uguo na miaka ikinya igana gutiri umithio
Niku hene te karugano kale mbere mwana uri wa herithagio uherithagio ni mama wa kampo tondu ne kwao ona hii mugunda yo no mari magana irio icio magetha matiraheo ona murevi ri wahota gukora mucii uyu ri okorwo ni mucii wina utonga ri kana ni middle class muthuri uyu hii ni asapotaga mucii wake ni aguraga irio icio no no araimwo irio icio gwake Nguo na dikagiria ndo makiuga support group ukona. Yani ukona haya. It really is insane. Maudu mamu atweka za toke mekata tiluna tario ndo abnormal. Nuri washa kwa kuero na li. Waje kwa ases maudu mashio. Kuli gidhani na mudu wakawaida ule ya gekari. Digio kate ya hike waku, dego waku, idonishi yaku, nyubane yaku, shialishi yaku. Nyutika kashi hiyo, joke kuimili yobu waku. Rewe na mama wakampo mwatiga naku. Mwanosho ni waku ushoranyo mudu mugima. Ilio shia dali. Nitumaga murevi. Johi. Edhile hinya mwili ini wake. Rewe wa mwimali wa mwira nyo makiria. Edhile shine ini makiria. Na ilio shi kono ni mugi kuyo no umuhe. Kanona ni kuduka ikuduka mwite. Rewe rurali. Ukaje kuona maudu ya matira atuara na mitugu ya kwa geshi jia ni demu rakaru muna ole hadu hawa kodeka ni kudu ukia rado ukia na if anything it is bordering on insanity nero na niya ti kawaida ugo tibu kwa giriye leo nego ulia tuerole maudu mashio nitu maudu tule kuleko kona ay ugo ara ora wadikirire waje kona enyewe li ena insani, tu maudu tu mwejeka gari. Nijikite maita maige hida inene. Na kutisha jati ya. No kuduka kuna adoka. Maybe it's time. Nyabe digane na kwekodo ule nibi kakanyone kana. Nihari yudu gigi garuri nanyone kana no hati. Deideke. Tutiko pako li horo wa murebi. Tu wagi horo vitu ibuwe. Mwamudu arore hake arore. Nitu maudu tuleku jikite maita maige gona. Geshi liane kusha edia. Demu tuwali ya liha mwono. Nemudemu tuwali ya kuna. Nemudemu itaili ya duma mwale liye mwono. Nehidhi ya joo hishi na kutila asedi. Ayikuwa maudumashu mwote newa na matili na umidhi yole. Maybe it's time to stop. And rethink the whole issue again. Egenete ni kule ya duma hura la alevi. Emulevi. Nundushu kwanza ushu nuguwe kiliga kile kile ne mwono. Ate mudu ni oka ni murevi. Ona dagi hota kuwe rigere. Agito kwe kia budino wago ile. Todo dali na balance. Na weo rakale umuhu ule bara ya mwiri. Umu imeju no umuhu ule bara ya mwiri. Mudu mwagale bara ila kune bara. Lili ya mwaroa. Inyore mwe. Na hinya uiga na ine. No yoru todo ni murevi ili. Ona kikorona na hinya. Ona kikorona. Ne hii mudu muiga na netele. Lili ya murevi doki dagi hota kuruwa. Todo nadana hota wekuwa. Ona dagi kia gudi niko wagegua. But, nikulia duma hura galevi. Hidiwe murevi. Ona dalame nya kide raho ilo. Ona dalame nya wea gokira rushu rushu ni kukora. Ni muhule. Ona dalame nya kulia raho ilo. Dalame nya kana niko wakana niki. Udushu yo, tiwa kawaida. Tura wo, mudu wa geheti ya le o anyito ni digali wae moko na iguro le digali timu uraga nyamwe getu akuru wale imwe uko menada na ngongo yona nieda le nyamwe wege deki mihura masho ni mawadho maharo liwe ya li murevyo yu le na ona dale ikiri ya gudile kuotiha tibara muraruwa ni kumuhura wa muhura dari na kiria dagikio dara understand dara huru kuna hii dara me kuhu masho ni mo matumaga dada dara torora tuone kana tu na maundu tureka moguruki insanity toje kuona murimo wito hali ya utu kinyiti tiwa murezi wito okoro ni uramu ima hiyo okoro ni uramu hura okoro ni uramu dasha fibesha gali okoro ni uramu wahidia
ukimutwara ma mocarĩ ũkĩmũbutithagia wĩra macio mothe timo mekũmũcenjia no korwo nĩ wĩkĩte maita merĩ matatũ igana magana merĩ matatũ na ndaracenjia ona kũmũtũmanĩra kĩama it's time to stop ũngĩkwo ndũ rita rĩmwe rĩa kerĩ rĩa gatatũ wone maciaro matiroka ũrĩa ũkwendaga-rĩ maybe nĩ wega gũtiga wethe njĩra ĩngĩ njerũ ya gwĩka ũndũ ũcio wone kana nĩ ũkũhe umithio nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria topic ĩyo nĩ nditũ na nĩ no yoneke ta ĩ rude kwaria ũhoro ũcio no insanity ti kuga atĩ nĩ mũndũ nĩ mũgũrũki wa gũtwarwo Mathare no nĩ ciĩko iria tũreka ngwendaga tũcirore iria rĩu we ũkĩona ndũngĩona tarĩ abnormal no rĩu ngwĩciria nĩ mwanjia gũciona na ũtheri ũcio na ti kuga ndoiga atĩ tũrĩ agũrũki no nĩ kuga ndĩroiga mĩtugo na ciĩko citũ imwe rĩu nĩ kũbatara gũcenjia tondũ ũrĩa tũraciĩka rĩu nĩ irambũnda na handũ hatarĩ normal na andũ arĩa angĩ mona nĩ monaga no matirahota gũtuĩra no rĩu twĩyone nĩgetha tũcenjie gĩi na hwainĩ mwega nĩ tũkonana tabarĩra-inĩ bengi na no ngene kũigua macokio manyu kana maũndũ macio ndagweta hihi nĩ harĩ ũndũ mũndũ anjia kwĩyona gĩi na hwainĩ mwega nĩ thengio